Ta ndiũrũ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. So in quite seriousness, bũrũri kana economy ndĩikaire wega nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte. Wa mbere, bei ya maica, cost of living, kuma cukari kinya thamuni, kinya cumbĩ, maguta ma tawa, gũtirĩ kĩndũ bei itarongererekeka. Na hĩndĩ ĩyo irongererekeka rĩ, kĩng'otore kĩrĩa kĩraingĩra mũhuko waku rĩ, gĩtireka atĩa? Gĩtirongerereka. Gĩtiraingĩha na gĩtirongererekeka. Gĩtiraingĩha na gĩtirongererekeka. Koguo rĩu okorwo nĩ mũcara kana kanyamũ karĩa wonaga biacara-inĩ yaku rĩ, kĩrĩa karagũraga mwaka ũcio ũngĩ rĩ, ũmũthĩ gatirahota gwĩka atĩa? Kũgũra. Kũgũra. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ũkona andũ aingĩ tũrĩ ahatĩrĩrĩku. Ũririkane mwaka ũcio twoima, tũraumĩte kiangazi, ũguo kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri gũgakorwo gũtirĩ na irio cia kũigana cia andũ na cia mahiũ. So nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ matikaire wega. Warora nayo thirikari ĩkanjia kuga maũndũ tũterĩga gũkĩigua. Ĩĩ, ngwĩciria